niki hari ati uri urarehire bara no andu nimarakiuga uteti utige gukorwo gitwarwo thiini wa gicigo gatagati ga bururi. Jennifer Maina watching from Rogai, thank you muno makiria. He mundu nginake uroiga Uhuru areko arute wira wake na nigetha atuike wa gukinyaniria kioneki giake. Sami wa Karura Kamunyaka arikirio kuria Karura Uhuru delivers ni nyingi ndigihota guthoma ciothe to no ndiragicagurania wega karibu sana no ndiragicagurania ona towe o mundu ena murugamo wake na mawoni make na koguo ndirenda ona ndireti tu kwamba guthina o muno na mbere ni tondu hena maundu mangi marokire haha kwindi kurathietwo kwa muthuri ti Raila Odinga na ni ndundu ya thuri ya Gikuyu na thiini wa karatathi ka page 5 ndeto yo ni kireirwo ritu haria mountain to host a lake in a reciprocal visit. Koguo ona kio kirima kiria tugaga ni kirugamite na ni kinyenya umuthi ndirona thaici kinyenyete kwenye no kirima ni kira host kana ni magakorwo makinyita ugeni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga akuria mwena wa Nyeri na ndiwe igana riri urariona atia mwecimi wa PMG no maroiga kiria na Raila ni arakorirwo akiuga ni ndinoka gukindirwo ni athuri aya matinoka kuga ati ni makindira ta president aca na athuri aria njaranirie na weri atatu ningeretie kwenjera maroiga kiria o mari aceria ni ngwataniro ya thayu ni tondu tukoretwo ringi andu ati ndorire ria kihurana na eno engi koguo marageria guthimindira ona muno ti atongoria ta athuri a communities. Ndiye woni waku ni uriko tugithie hamwe cimi wa Gakuya niwe PMG nie ri I am not with them. Dire na uhoro wa elders. Tondu ndirario thiini wa Gikuyu ri ni group cigana cia elders ciekuo. Amwe ni mathire kuona Ruto. Yeah. Na aria ngi mathire kuona ki? Raila. Group irathire kuona Ruto ri. Tu irathite kuona ki? Raila. Undu wa mbere, let us get our house in order. Tutigikorwo na kiama so important. Yegwikyo Kikuyu Council of Elders ke divided. Wanyita? It is not about Raila and it is not about Ruto. Yes. No. It's about our community. Ono ngithikire taru ndironire mundu ogwetwo Atori. Ararugama arera Mudavadi niwe ukurugamirira ki ruriri. Na we maundu maria mararitio ni Atori over the period. No mwisho wa horo maranyitanire baruhia ciothe maroiga niki niri Gikuyu giguikara thi kinyitane kiuga ni mundu umwe. Yes. Already guthie gucera rikire na guthie Eldoret ri ni kuonania ni twa perpetuate division amongst ourselves. Koguo ri ni kuronania atiriri uhoro wa ithie gucokania ndundu tuingire nyumba twirurire rumwe ri ni kuroreka ate ndora yeah no twathi na mbere koyokana makiria ukira gwika ate gucoka Raila ni oke acere tondu na Ruto aturaga aceraga no anyita yeah it's not a big issue no yeah ni uyu woiga atiriri mundu murata wakwa mundu othe ni aceneretwo orure Kenya kire andu anyita acarie kura kana yarie kwe muingi koguo ni oke ecarie ki no anyita ni oke ona ke yariririe na arie miario miega na atwire hasara ni kuga atia na atwire informal sector ni kuga atia na atwire jua kari ni kuga atia na atwire ni kithi no koragwo kuo to ruimbo rutheri. Thank you like mwazima woni waku ni uriku tutigere ra no ginya hau ri gutukiro hanini hetukire haha mundu witagwo PMG anyitirire muno hetagwo hasara ande mwire o interpretation ya ciugo kanitha yaku no metere all litorero ungimeta na ne murumiriri utuaga cira koguo murumiriri ura ungima mundu ucio raita hasura thutha ucio no wekire aracaria hau acio ngene maita maritwa mao ina maritwa nebo ono ngitwo ngombe ndutuika ngombe ukorwo yo mundu yes tobe turuge hau tondu mahinda tobe tutengere ndengerete muno ngikinya ndengerete muno nigetha thie cia Kikuyu Council of Elders hau no tunyitanire na PMG no uga wakwa ni umwe ni ndira makine muno kuna andu metagwo elders tondu elders eko rire magomanite acio mariaga nyama no ndona makinywa soda na migate ni ndona andu metagwo elders muthembo koguo ni wa mbere acio maragwa mathabu tondu traditionally matirira na mutaratara
acio na ungimarora kurakinya na anake marahirwo wira wa CS thikũ tare thiuhana a miaka 25 matari kinya atumia marare kuo ona matire githii matukanite na andu aria angi tini Elders ni ndireyuria atiriri Elders na kurare mundu witagwo Arocho mujaruo wa Nairobi no ngoragwo activist arare thiini kwa Raila atini Elders wagikuo ni uria mara nominate tori nikio ngikura atiriri no amaina waka mara mangitwira na aria mara mangitwira no ngijuria ri acio ni andu matongoretio ni interest yao mabangite aria mathite kwa Ruto in short you see what we are agreeing no in short ni nega PMG ndimutigire giti ndakae kurumaya juge aca kumanyururia na daranyururia aria mathite kwa Ruto ni ndi handu ndamahira na maina reke kura tondu hatu communicate agoro ni nyumba ni gina control tuge ne kimwe kia nyumba kuguo ngo ne gituge ne tuge na Kiku one simple center of Kiku Elders no tuti ukorwo ati eno aya moiga ni aya wathie kuria gwetagwo gwa kaya nä mwe wathiä mä rå å koraga andå acio elda nä mwe ithuä twä na elda ta mäherege tatå nä ciaå korwo nyuma na mahinda nä ingä ra tå tenderie ndeto ä yo no ndikwenda tondå ndä rerwo ndä na ndagä ta ithatå twitigarä te no nyende twambe tå hutie ro hanini å horo wä giä LSK hanini tu nä tondå maroiga mbunge ä thä inä wa mbunge må garå na watho na tå nyiteni å guo må ndå akä rä kagä rä ria LSK irakorirwo kiuga å må thä mwecimiwa Gakuya aingä ra mbunge ndari kuu kuringana na watho gutiairwo ukorwo kwina mubunge oro wothe kumana na advisory ya korirwo kiheanwo ni Maraga woni waku tukirikagia kiugo kia Pro Society ana korwo ithino wa opposition kinya hindi ya Muitena Gibson Kamau Kuria it is not the first time they are declaring themselves opposition tondu rathi ko post already kwina court of order nwanyita already sira ni filed appeal has been done and then pronouncement ya Maraga declared other constitutional provisions. For example, what is important? Nebuga gothie kani mwana gucoka thukuru riu na corona kia Article 53 of the Constitution. Niki kina bata ni Article 25 ya Constitution, right to life. Niki kina bata ni equal resources ici turariria ka niki kiratuma igoti ni rathire gitweka opposition. LSK ni athire kihura thirikari. Nwanyita. So it is like this country is going back to the old days. Hindere thirikari was an enemy to every institution. That must not be allowed to work. Anita. Tondu riu president Uhuru ndangihota kwihura githuri na ndangihota ku detain na ndangihota ku force. Koguo there have to be order constitutionally. Na constitution ni tiga ku abuse ati ndathi goti ni tondu constitution. Nwanyita. Riu ni turaria nawe ri. Already ni ndirathite parliament ira. Nwanyita. Kwira atia kwira Gakuya atiriri ni gwenda informal sector itwike promoted ni gwenda thirikari ico ikombe 1 trillion inegere 14 million yeah informal sector jua kali cio thini wa Kenya ni gwenda every village ikorwo na one project thini wa Kenya ni gwenda beca ciothe citwarwo thini wa constituency level ni gwenda guthie beca civagwo ati o mundu wothe ni egukinyirwo niki ni gwenda beca ciaheanwo ciume treasury itigathie bengi cithie gwitu kandara ni gwenda eweretwo hasara inenge I already it is in parliament na ningutumeire ndirathire ira ni stamp ne receive ngira aya mahitukie watho ndiracita omnibus rules ni matio huru acha nio maregete guteithia informal sector nio maregete gucethia jua kali aya ni ndirakimerire ira hitukie watho uyu na njetereire majete parliament ndimere uria meguteithia youth thini wa Kenya utara 1 trillion ugayanie na informal sector yothe per constituency on the basis of one man one vote finally mundu gwitwo kihumo na ihenya ri na ni umerete uratiriro ni kuri of course narikia gukombo yes yeah na ko igatiriri nega mwana ke besha ona ici nge mwakombete cia mabarabarari mwana ke one kureha thagio nwanyita njoke ngwire atiriri to ni kuhingorenda kanina ndaka cia kwa ngwire atiriri Uhuru Muigai wa Kenyatta ni anenganire directive ya win-win ya muda wa Del Monte PS Dr. Muragori ananeheta ukira president nwanyita surveyors Korea Survey of Kenya riu marathie kuya mugunda ati magikaga survey nwanyita mugunda
survey is a science. You can't steal land. No anyita. Na ithuĩ tũtiraheo mũgũnda nĩ thirikari. Twahirwo mũgũnda nĩ igoti tene. Rĩu marenda gũtweka mũgũnda kanini ĩwangĩ mahithe. Already kurerwo ni kurarutwo letters of allotment for the floor makiya mũgũnda ũrĩa tũhetwo ngo gũtirĩ kũndũ megũthiĩ marĩrĩra kĩoro he kambuni ĩretwo Tesco ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Britain. Kambuni ĩyo ĩroigire atĩrĩrĩ gũtikanagũrwo kĩndũ gĩtagwo avocado kuma Kakusi. Mũndũ wothe ũranyua Delmonte thĩinĩ wa Kenya na worldwide no anyita aranyua thakame ya Africans. Noguo nĩguo gwĩka kambuni ciothe cia thĩinĩ wa thĩ marĩrĩra kĩoro ndagũthaitha. Thegio mweziwe ka mwaro no waku mwĩmbunge mũgarũ na watho wahota kwa koguo ĩno hatari ya kũbutwo wĩra kana kwa mũcara. No mũtwa mbere reke njuge maina kĩhumo atĩrĩrĩ already wĩra wa Maragana wathirire tondũ wĩra wake ti kũbunja mbunge, wĩra wake nĩ kũruta such advisory na wĩra wake nĩ arutire akĩnengera mwene na mũndũ wanengerirwo manto ĩyo etagwo head of state. Koguo prerogative is totally under the powers of the head of state. Na ndwagire gutuika ati ni ukuhe president pressure. Wa mbere hatire any sanction igitwo setatwo ni constitution ya kuga ati president yu mwere ikinya riri aga kuhingia itua riu riaku na hatire deadline. There is no timeline ati thutha wa tare cigana ona no nginya bunje. Koguo ucio na bunge ni thiete igoti-ini na ikaheo order ya stay nigetha ciro thikiririo ya kurugamia advisory yo. Koguo igoti ikorwo bunge ni ekite uria igoti rĩagĩrĩire gwĩkwo na maka comply uyu utagwo rathire tondu ni muthomi wa watho na ni aroskeire arenda guthondeka kotonde no ni maratathi aheanirwo nigetha oke hau nja akonde kuhurwo na tia gas ehere hau watho ndurarumirirwo otherwise ndagire gukinya no korwo gutire na igoti no oke hau kana rehe nyamu iria cietwo bigiriria marehaga hau maitange bunge. Yes, tondu bunge ni imirwo gitio na magire matige na maro skei bunge atigie miaka iri makarugama icio moke bunge icio matihutire makigia bunge buri. Thengio reka itukinya hau ni tondu mathaa matire mwena witu na nigetha tukorwo tu thengio kuri kanitha wa independent sad ni watindire ukihoya kuria Keno ugitharia thahu wa thakame ĩyo tondu anake acio moragirwo ta devil sacrifice na thahu ucio ni ureheririo no kanitha ũyũ na ndimorie rĩngĩ kanitha ciothe menyererai hindi ĩno ni mwambĩrĩrie gũkorwo mwe arbitrator kandu a gũcokia thayũ tondu wona kanitha yathũkio thakame yaitwo inyitanithĩtio na kĩ no ni shaitani uragocagwo na thakame ĩyo no kihumo ona ciugo icio cia mugambo wa muthamaki ni ati tutigakuithie kanitha itagwo independent murigo gutiri mundu wakuire kanitha-ini yo ona tia ngasi ahurwo kuo gutiri mundu wakui na gutiri mundu watihire andu ni makanga na nguci cia rehetwo na kuu barabara ni ku ciarwagira no bara ndere kanitha-ini na mwangi wa iria atige kugiria andu nwanyita atige kugiria andu gucera na ndangituika master of ceremony wa factions ici ni ngumwita nigetha twariririe maundu ni mahinda no atunyirie mahinda muno tugukorwo tugikinyia hau muthenya wa umuthi ndereti-ini itu ya mahinda ma rucini thiini wa tugukorwo tukimurika magatheti thiini wa thabari ya Kiratha. Tuma na muheshimiwa wa PMG, tuma na muheshimiwa James Gakuya na no tuguthie na mbere na gukirunga ici ni tondu ni ithuĩ irakihutia. Tugukorwo tukinyitana na Wangeci wa Kariuki kahinda gatakĩrĩ coho kwa ihinda rĩrĩ twambe tumenye uria riera kana maundu ma riera magĩikara.